Jumamothi ĩno ĩrananagio ta thigũkũ ya arĩmi a macani. Kaunti-inĩ inya cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa macani makũragio kwa ũingĩ, arĩmi mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kũnyita itemi ithurano-inĩ cia kũrehe ũtongoria mwerũ ithĩ-inĩ ciao, ikinya-inĩ rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku merũ ũrĩmi-inĩ na wendia-inĩ wa macani. Ndiraremwo nĩ nginya kũthomithia mwana na nĩkĩo namũkire kĩroko gĩa tene njuke ndĩmang'aũranie nĩgetha tuone ũgarũrũku. Mũrĩmi reke ca yuge ũkũrũgamĩrĩrwo atĩ tondu niguo tũrĩte ugĩte ngũrũgamĩrĩrwo nĩ ng'ania, no rĩu kũngĩkorwo nĩ andũ mekuga tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ ng'ania rĩ, hena biacara kweri? Angĩkorwo nĩ tũkũgĩa makĩria ya mbeca iria tũraheo gũtirĩ mũrĩmi ategũkena. Rũhonge rũrĩa rũramataga ũrĩmi na wendia wa macani kahinda-inĩ gaka, rũrĩa thirikari na gĩcunjĩ kĩa arĩmi kiugĩte atĩ nĩruo mũhĩnga mũnene harĩ kũrehe mogarũrũku megũkũra mũrĩmi ũkombo-inĩ wa kĩo gĩtarĩ na umithio, rugĩte atĩ ithurano ici nĩ mũgarũ na watho tondũ nĩ cirũgamĩtio nĩ igoti, ĩndĩ arĩmi maroiga atĩ ĩyo nĩ mĩario ya mbarathi ĩgĩikia thari. Ndingĩkona director maita merĩ, acio angĩ nĩ mainũkire o rĩrĩa kura cikirio, koguo twĩmehere wobici na mangĩkĩaga kwehera rĩ nĩ tũgũthiĩ kũmeheria. Tũige Ngai mbere, tũnyitanĩre na mũrĩmi, tũrũĩrĩre kĩhoto kĩa mũrĩmi na nĩgetha kũgĩe na umithio na mũrĩmi akona value ya wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ ndũĩrĩire macani macio kuma rĩrĩa twambĩrĩirie macina kuma mwaka 1992 until today. Nĩ tũkenetio mũno nĩ mogarũrũku maya nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũcurana kĩndũ gĩtagwo chairs iria iratũhinyĩrĩirie tũrĩ andũ acio twĩ andũ anini, na rĩu nĩ twĩtuanaga na one man one vote, na rĩu nĩ twakorwo tũkenete nĩ arĩa twacura, nĩ tondũ twamacura na kĩhoto na waragania. Value addition ya majani ma small scale tea farmer matigage kwendio na ngunia ya kilo 69 kana 70. Ithĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Kiambu, Kirinyaga, Nyeri na Embu nĩcio citabanĩtie ithurano cia kũrehe atongoria erũ. Kĩbarũa kĩao kĩnene gĩgũkorwo kĩrĩ kweheria macira marĩa mothe mahandĩtwo igoti-inĩ nĩ KTDA, meherie KTDA ũramati-inĩ wa macani na mathugunde mĩtaratara ya kwendia macani ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi ũrĩa nĩwe mũthingi wa sekta ya ũrĩmi wa macani amũkĩra marĩhi make ũrĩa kwagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twanigua andũ makaua makĩrĩbĩrwo bengi bwana, twanigua makĩbeo bataraica bure nginya arĩmi ma mbembe. Kwanza arĩmi ma mbembe manabeo bataraica na makabewa mbembe, no makĩthi kwendia makuga we tũtirendio gũthirikari ũragũra na nĩ wabeanire, no rĩu ona ithuĩ nĩ tũkwenda tũbeagwo subsidy tondũ nĩ tũkwenda kwaragia na thirikari. Ĩndĩ wakorwo nĩ decision nĩo maramĩkaga, maũndũ mothe nĩo mamekaga, rĩu matirendaga atĩ kuona atĩ makĩario othe nĩ tao mekaga maũndũ mo. Rĩu mũthĩ nĩ tũngĩte ku make the change. Itua rĩrĩ tũtuĩte itua rĩa nini, tũtuĩte itua rĩrĩ tũkĩenda kuona ngũrani na tũngĩona ngũrani kumana nao wana nginya kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkũmakinyĩra. Ithurano cia kaunti cia Meru na Tharaka Nithi cirarĩrĩirio tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ, na arĩa marathurwo metereire fomu cia CR12 kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa watho, ĩmwe ya wabici iria president athanire citeithĩrĩrie gũkinyanĩria ithurano ici ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 kuma tarĩki 12 mweri wa ĩtatũ. Fomu ĩno nĩyo ĩgũtũma marĩtwa mao maingĩre mabuku-inĩ ma ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia macani na watho matambũre ta athuri na atumia arĩa magĩrĩire gũcitongoria. Wachira Gochi 304 votes. Ngĩribũtĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.